Rothega, ile siku ya kurudi usiniache mikononi mwa shetani. Yes. Nikumbuke Mungu. Yes, the day is coming. Yes. The day of reckoning. Ile siku ambao utasikia karubeta. Kuna huyu muinjilisti alisema venye hiyo karubeta itapigwa na venye itasauti. Huyu prophet the mighty. Yes. Alisema venye itapigwa na venye italia. Akasema wao ndio walipaga hizi masayari. No nĩguo mũndũ gwitũ Njerũthĩ ũrĩa araiga Ngai nowe ũmoĩ nowe ũyũ ũrĩa mwĩhokeku kana ũrĩa mũthingu thĩinĩ wa ũtungata nĩ tondũ narakiuga ũthamaki ũyũ naguo ũrahũrana oguo mwene na rĩu mũthabibũ ũrakĩenjera ũgacoka ũkerenga rĩu akĩũria where are we headed, tunaelekea wapi? Yes, na nĩngĩkwĩraga atĩ matters of religion are matters of the heart. You can be worshiping and you don't know you are worshiping in a karuti. Yes. you are a follower. But you don't know what you are following. Exactly. Exactly. Na sasa nikakwambia tena watu ambao walikataa kujisomea hii Biblia. Na watu wamekuwa na shida kubwa sana kwa sababu wale ambao nao wanasomea kulingana na wana interpret na matakwa yao kulingana na ile mapenzi yao wenyewe. Si lazima atikwe ni ile mapenzi ya Mwenyezi Mungu ambayo alikuwa ameongea ama kufanya iwekwe pale kwa Biblia. Leo haiko rawe thĩinĩ wa catch 22. Between a hard stone and a rock. Hard place. We hau gatagati-inĩ tondũ rĩu nake ũrĩa ũgũtaũragĩra kĩrĩkanĩro onake ti mũtaũku. Koguo arataũrana ũrĩa we oĩ. Na nokĩo ũrakĩigua mũndũ gwĩtwo Njerũthĩ gakiuga kuna shida, kuna problem. No Ngai nowe ũrĩũka nĩgetha athuthurie, na nowe ũrĩrora arĩa nengerete wĩra ũyũ-rĩ, arĩa ake kũnanĩa na arĩa magĩtonyete na makehingĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo personal interest. Arĩa magĩtuire wĩra ũyũ nĩ biacara, magĩcoka magĩtua kĩrĩkanĩro nĩyo the tool of trade. Guo banga agũtũgũta etha ũrĩhwo. Walifanya hii kazi kwe ndio sasa. Todo they are really benefiting. Na ti kwega guothe by the way ona gwĩ kanitha nyonete andũ makeria mũno maraiga indo ciao ciothe nĩ cioete rũni. Indo ciao ciothe ingĩtua irahũrĩrwo ona imwe nĩ irahũragĩrwo ngengere tiga nĩ atongoria amwe macokete mageka atĩa makahingithia intervene to nyamũ nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthiĩ irathiĩ na tũindo reke ngwĩre nĩ ta guothe reke tuge nĩ ta guothe nĩ kũrĩ andũ aingĩ ona amwe ũngĩtuĩka kanitha tu wa mũndũ na mũkarĩ nĩ ũcoka ũgakora kanitha ũcio naguo wĩna andũ angĩ rĩu arĩa maratongoria makorwo mahana madirector a kambuni fulani matingĩthũra ihinda rĩao rĩakinya kambuni ĩke atĩa ciniki ĩgĩke atĩa ĩgĩcomerere, na nokĩo ũrakĩigua tũindo nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũkwendio tondũ gwĩtuĩka atĩ indo cia mabironi mambia nĩ igũkĩendio-rĩ, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ciendio tondũ nĩkĩ twekire icio cioirwo igwĩka atĩa kĩrĩa kĩoetwo na gĩkĩrũgamĩrwo nĩ indo iria-rĩ gĩatũteithirie atĩa especially ithuĩ twĩta akristiano tondũ nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩruta. Reke tuge nĩ kwagĩte prudent management of resources mĩena yothe kanitha-inĩ cia mũrĩrĩmbũko na ici cia mĩtaratara nĩ kwagĩte kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki na kwĩna andũ ahũtu kũu tondũ nĩ kũrĩ atĩ andũ marakarĩte mũno nĩ kũigua indo icio itinahũrĩrwo ngengere tondũ nĩ marĩaga kati atĩ matiendaga ihũrĩrwo ngengere nĩgetha irĩhe rũni, menda ihũrĩrwo ngengere tondũ mũndũ nĩ arĩtwo kĩrĩa we ararĩa hau kanyamũ karĩa gwĩka atĩa atĩ twendia nĩ ũkũrĩa percentage fulani. Na ndio anasema tafuta mnunuzi wa hii mali
na nä indo cia kä cia må cia kanitha cia Kristiano cia Kristiano kakwä raga hä ndä ä må rahihwo kå u kabanga gå ikara haraihu ä rorere acio makä hihwo we wä ikare haraihu å gathomaga å rä a marahihwo ä kora na nä marä ahihwo wä haraihu na gå tirä kå ndå kwega rä u ikaugaga kanitha cia mä taratara nä kwega kå u tondå atä anga nä kå rä na structures reke tuge ona kuo rä structures icio cithiä må kä rä ra mokä te onao rä mokä te marä andå mena ng'aragu andå ahå tu å rä a wekä rwo hau ũtongoria-inĩ ũcio nakwä rie må ngä na project rä thä inä wa kanitha icio ona cia mä taratara rä gå tuä ke nä kwagä na project rä nä å koraga atä indo na nä irahå rwo ndambå mbei ni å rä a irauma nä irahå rwo kä ndambå irahå rwo ndambå nä getha å rä a twä taga kä rä a nake akä gunä ke ona kanyamå ha hau andå matimakaga rä u aca makorwo mahana ciana iria ciarä cia eri rä rä a ngwä rä te horo wa ciana cia eri they were priests andå acio hä ndä ä rä a magongona marutagwo rä makoragwo na mä cobe magatå ma ndungata marä a makarä a nginya nyama ä rä a kå rutagä rwo Ngai iteka å guo må tumia å cio arehe kä oka tondå wa kwaga mwana koguo nä arehe ngoima nä å ndå wa kä nä getha igongona rä ake rä tä kä rä ke makerana atä teka å guo tawa må cobe å thiä å ururie å thece kä rä a gä kuma nä kä o gitå makarä-inä nä kå rugagä rwo Ngai marä aganu takä ciana cia eri ä rä gå thomera hau tå rä ndirikania gå thomere marä andå aganu takä marä aganu proper marä na njibe ya gå ikio nyå ngå-inä igatheca kä rä a uma nakä o makarä a nyame watheca nä njaga gaka nä karaguma gatinangä ria harä a kä ra gacumbä ra kabiribiri kanini å coke å rä a thubu gä kombe kä mwe yuma ya igongona marä aganu kwagana kå rä a gwä tagwo gwä kathea kwagana marä aganu nao makuire the same day the same day waganu å cio nä guo å koragwo rehetwo rä makanitha-inä andå matimakaga makä ongerera thimiti wa kanitha matimakaga thimiti nä wä kaine gaumaa 78 magekera 88 kanitha-inä ndå ngä gatarä wä kä ra 1,200 thimiti å mwe gå thau 1,200 tairo na ndui icio ciothe ciukaga kä rä a ciambatä te mwakoraga atä chairman wanyu wa development må gä aka kanitha nake na Airbnb araka ikarä kanä ra iratwarana å guo cirabatania mo tondå må ndå mwaganu arambatia Airbnb na mbia cia kanitha kå u iguaga no kwa athuri manyua gatege menogoragä ra magathiä Airbnb ĩyo yake ena tå cira tå iganona athuri teri menogoreire kå waganu å koragwo kanitha-inä reke ngwä re rå wa gä kä ro kä igå rå andå magä ire tamaa ĩtarĩ gĩthimi ĩtarĩ gĩthimi o mũndũ okambagä rä ria kaå ndå gake no tara wonaga ona thirikari-inä thirikari å igua project iria cirambä tio mbere icio ciothe nä ciatiganä rio må ndå oka akambä rä ria njerå rä u makanitha-inä noguo akambä ria project aramenya nä kå må ambagia project aramenya nä kå må bäva na kå gå rithia indo ũiguaga kanitha nä å kunderete na må tumia å tå riganä tie haha nä arauga nä tå raiguä te tarauga tangĩendia kä a gä kä ĩkä haha na nä wega tå gä cekiwe ihinda rä rä gä tanagå rwo nä må ndå å ngä oke ake kä ndå kä ngä haha ake kä ndå kä ngä na no å ndå wa warie kanitha nä å kwenda å kä arame akambä ria project ä rä kå agathiä akaherera må tumia akamwä ra å rakĩendagia atä a nenda 2.8 gä kä re 4 ciaku ndä thiri
Aithe matati ciaku cikinye bengi. Ciaku nĩ thiri. Bata ciaku nĩ ciĩke atĩa? Cikinye bengi. Cikinye bengi. Na icio kimi maitũ. Ndũgagĩtuĩke ningĩ atĩ nĩ ũgũkĩrehe pang'ang'a mũno. Tondũ na ndagĩkuongerera kĩndũ igũrũ kĩa kĩrĩa ũkwendagia. Ũgwetagia 2.8 ndakwĩrekĩra 4. Yes. Ciaku nĩ thiri. Ĩno ĩngĩ wanu rĩ, ndũgatinde ũkĩũria kũrĩa yathiĩ. Kũrĩa yathire. Nĩ tiguo. Nĩ sawa, niĩ bata nĩ nyone ciakwa. Arabu. Akora nĩguo augaga. Ndũ njiguaga ũkĩngia ngoro yakwa. Ndingĩkenda gũgatuĩka ngahurũka no ho. Ngahurũka. Mũthuri ũrĩa wĩtagwo Kamechũ nĩ angorire. Magĩaka kanitha. Na akĩnjĩra kĩaya kĩu ndakendagia 2.8 akiuga twĩkĩre mirioni 4 akĩrĩ ĩmwe. Nani akĩheire 3 na ndaheirwo 2.8 aheire 3. Anengerire 3. Niĩ Ngai ndaiga ũnjohere. Na acirika acio nao aeri marũgamĩte haha onao manjohere. Rĩu niĩ nĩ ndaigua Ngai ona ũngĩnjoya ndĩ sawa. Ndaigua ũndũ ũcio ũritũ ũcio nĩ wauma ngoro. Nĩ wanyuma. Ũhoro ũrĩa ũkoragwo na gũkũ reke ngwĩre mũthuri. Okorwo nĩ ũhoro wa kanitha tene warĩ mwega mũtaratara ũkamenya nginya ũhoro wa mbeca iria ciarutwo mĩhothi na kĩ. Na nĩkĩo ũrona anake matiretigĩra. Maraingĩra kuo makaiya maspika na makarĩa sakramenti. Mwĩrĩ wa Kristo. Watiga nĩ maũrĩa. No koheka divei makagagia kanua nako. Tondũ nĩ monire nĩ atuo nĩ biacara rĩu. Makuĩte maspika na magakua nginya kĩrĩa mixer na ndũ. Yes. Magakĩra nacio. And they don't care. Tondũ maramenya kũu Jesu ndekaga atĩa. Ndatũraga kũu. Ndatũraga kuo nĩ gwacũkire. Asante kũrĩa gwa Soko Fast.